Ũhoro wĩgiĩ ũtongoria. Ikereka rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩaria ndeto ciĩgiĩ ũtongoria wa atumia. Atumia toguo ngugĩte handũ mararĩ, no itanakinya hau, reke nyambe nyite ageni akwa ũgeni. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa studio citũ. Oh, yeah. Twĩna Damaris Wambui kuma kũrĩa Kiambu, Kĩamba, nĩ mũteti, nĩ mũtongoria, nĩ mũgũtwĩra mũteti na mũtongoria, na no ũmwĩte Dama. Na Kiambu, githĩ Kĩamba ndĩkĩrĩ o Kiambu? Ĩĩ, Kĩamba ĩ Kiambu. Oh, yeah. Ĩĩ. Thank you mũno makĩria. Twĩna Wangarĩ Kĩbuthu thĩinĩ wa studio citũ kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a. Nĩ Kangema? Kaunti ya Murang'a. Kaunti ya Murang'a. Kangema. Sure. Nĩ mwekaga nĩ gũka tũcire. Njĩra makomire wega mũno nĩ ndeto ĩyo ya Uhuru na Rigathĩ wa Gachagua na Uhuru kuga anasikiza ground. Njĩtagwo Ndama, andũ a Kĩamba manjĩtaga Ndama, Damaris Wambui wa Iganjo, na ndĩ mũtongoria wa gĩcigo gĩa Kĩamba constituency, na ndĩ ũmũthĩ tũkĩte gũkũ nĩgetha tũgĩterete twarie, tũtare andũ aitũ arĩa matoĩ ũrĩa kũhana, ona ithuĩ tũkĩrwo kaũndũ tũigue, tondũ kĩama gitũ nĩ kĩa DCP na tunasikiza ground. Ũtarwo wĩ ta mũteti kana wĩ ta mũtongoria noguo gũthikĩrĩria andũ. Koguo thengio mũno na Ngai agĩtwarane na ithuĩ. Oh, yeah. Yes. Thank you. Wangarĩ, karibu sana. Thank you, thank you mũno. Na ũgeithie mũndũ ũngĩthera camera one. Ĩno Ah. ĩno ĩ haha. Mwĩroreri wa Kameme TV kuma kũrĩa gĩcigo gitũ gĩa ũmbunge gĩa Kangema, ndakũgeithia rũcinĩ rwega. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Wa kerĩ nĩ gũkena na gũcokia ngatho kũrĩ Ngai o rĩngĩ nĩ tondũ nĩ tũrahoyaga mũno ũrĩa tũngĩona Gachagua, mũtongoria witũ wa rũrĩrĩ na mũtongoria witũ wa hau kabere Uhuru wa Kenyatta, magĩikara thĩ maranĩrie, tondũ nĩ tũraikaraga ũguo tũkahiana ta tũratetio na tũrathekererwo atĩ ti ta twĩna ũiguano. No twathikĩrĩria ũrĩa mũgathe Uhuru aratwĩrire twa athikĩrĩria ground, na ithuĩ tũrĩ a gũthikĩrĩria, tũrathiĩ tũnyitĩte matũ ũũ kũrĩa guothe tũrathiĩ tũkĩnyita matũ ũguo. Araugire onake no aranyita make na araigua andũ marenda ũiguano. Gakĩũria tũthiĩ na mbere na kũiguana ta rũrĩrĩ, tondũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na andũ matarĩ hamwe mahũragwo na ithanju rĩmwe. Ngĩtagwo Wangarĩ wa Kĩbũthũ kuma Kangema, ndĩ mũteti na mũtongoria wa kuma gĩcigo kĩu kĩa Kangema. Ngaciarĩrwo kuo, ngarererwo kuo na ngahika kuo. Ngaciarĩrwo gĩcigo kĩa wondi ĩtagwo Rwathia, ngacoka ngahika gĩcigo kĩa wondi gĩtagwo Kanyenya-inĩ kũrĩa Icicĩ gwitũ. Andũ a Kanyenya-inĩ nĩ ngenaga mũno nĩ kũnjiarĩra mũthuri, Ngai amũrathime mũno. Nakuo kũrĩa Rwathia makanyitĩrĩra na njĩra nene mũno, makandera, makandwara cukuru, ngeka political science na ngacoka ngaikara Kangema town. Kũu nĩkuo njĩkagĩra biacara ciakwa harĩa taũni, tũgĩendia maũndũ ma thitima, Ndera Technology, nĩ mũtũnyitagĩrĩra mũno harĩa hau Kangema town. Thengiũ na ngĩmoria makĩnyitĩrĩre nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa gũtongoria Kangema ndĩ MP wao. Yes. Thank you. Na rekei ndĩmwĩre, ndĩrona ta mũrathiĩ mũno tũtanakĩona handshake, kana what do you mean? Tondũ What do you mean? 2018 rĩ, 2018, Dama rĩ, tuonire Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta moimĩra kĩng'ang'a-inĩ na Raila Odinga makĩgeithania ũguo na makiuga twĩ hamwe. Nĩũĩ hĩndĩ ĩyo kĩhumo hĩndĩ ĩyo maina witũ rĩ, gũtiarĩ na ũru tondũ Uhuru nĩwe warĩ president, na Uhuru ti mũndũ wa kũrĩhanĩria. Thaa ici rĩ, mũndũ ũrĩa wĩkuo rĩ, ũretwo gĩthĩnji rĩ, nĩ gĩthĩnji. Mũthĩnjani rĩu no tene kumĩra harĩa gwĩka atĩa, kũ handshake ya biũ. Ta rĩu rĩ, mũndũ ũcio mangiumĩra ta rĩu ĩno akĩrĩ handshake, ona ĩno nĩ hagi weca. No rĩu rĩ, no tene kumĩra kwarĩra gĩtama tene, tondũ gĩthĩnji nĩ akũnina andũ aitũ, andũ aya. Ona waigua makiuga atĩ ona ndiroĩ kũrĩa ũrenda kũnjĩra former president no agĩthiĩ handũ atoĩ nũ ũtarĩ ho, security yake na kĩ nĩ ũroririe nũ na ũ na ũ na ũ maroka mathiko macio ma mheshimiwa senator arohurũka ũhoro, na angĩgakinya hau nĩoĩ nginya nĩ andũ aigana me hema-inĩ ĩyo. Mbica ĩrĩa ĩrarutirwo ira nĩ mbica ya handshake, nĩ mbica ya ũrũmwe. Na nĩ mbica ya kuonania atĩ the united opposition nĩ ĩtuĩte matua atĩ rĩu nĩ tũranyitana. Ndeto iria mũraiguire mũgathe Uhuru akĩaria ũhoro wa kũnyitanĩra, nĩ ũrona thikũ ici Rigathi nĩwe wambirie wa mbere kũnyitĩrĩra Kalonzo. Kuma rĩrĩa Rigathi anjirie maũndũ make ma siasa na rĩrĩa kuma rĩrĩa aingatirwo, anyitire Kalonzo tondũ nĩ ekire interview yake akĩmenya atĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ ndarĩ na ũhoro mũru na kĩ na kĩ na kĩ. Martha agĩũka, Wamalwa agĩũka, Matiang'i nĩmona arambĩte kũra, rĩu nĩ arokire fully na aratarwo nĩ Uhuru, nyitanĩra na andũ aya, na arera arĩa angĩ nyitanĩrai na mũndũ ũrĩkũ, na Rigathĩ wa Gachagua. Rĩu nĩ mwona Orengo nĩoka, Sifuna nĩoka, na rĩu to cover it all up Uhuru nĩoka kũma support. Uhuru ndathiaga handũ ngoro yake ĩtarenda. Ndũngĩmuona maikaranĩtie ũguo, maikaraga makĩaragia na Rigathĩ ũguo, hau nĩho ngoro yake ĩrĩ. You know, atirĩrĩ, nĩho arĩ. Reke Hau nĩho ngwĩre, arĩ. tũtanathiĩ, niĩ ndarĩ Jubilee tondũ niĩ njĩtĩkĩtie kũbuatĩrĩra ũhoro wa ma nginya harĩa mũthia. Na twathire tũkĩũria Uhuru Muigai wa Kenyatta, rĩu rĩ, bũrũri ũyũ witũ rĩ wa Mount Kenya rĩ, ũrorete wa Mũnyoro. Nĩ ũririkanaga mbica yarĩ ho, twathire wa Mũnyoro na uniform cia Jubilee, twĩkĩrĩte nguo cia Jubilee, tũgĩthiĩ wa Mũnyoro na Mwathi na Jude Jomo, andũ aingĩ mũno, nginya MCAs, nginya sitting MCAs State Lodge. a Kiambu. Kũrĩa State Lodge, eh. Tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo wa Mũnyoro na uniform citũ, tukĩmera ona hĩndĩ ĩyo ndahingũrĩte kĩama kĩa DCP, kĩarĩ process-inĩ, gĩatigĩtio o hanini kĩhingũrwo. Twathiĩ kũhoya rũtha kwĩ baba witũ Uhuru rĩ, atwĩrire atĩrĩrĩ, thiĩi kũrĩa mũingĩ ũrĩ, thiĩi kũrĩa mũingĩ ũrĩ, na mũndũ ũrenda gĩtĩ na mũndũ wĩna bata na kũ direct andũ a Mount Kenya ũtarĩ kwĩ wa Mũnyoro ndirona. Amba ũnjĩtĩrĩre ũguo Wangarĩ, ndeto icio nĩ ũretĩkania nacio, kana you know, tũrathoma ũrĩa tũrenda kuona? Aca. Ũteti-inĩ rĩ, iruga ũtarenda ndũthiaga. Tondũ na ithuĩ ta rĩu kangĩma ona mangĩũka mahumbĩte thuti cia yerũ, ndũngĩnyona ho, tondũ iruga ũtarĩ ũtararĩenda ndũthiaga. Ũngĩona Uhuru athiĩte mathiko mau ma seneta na ahurũke ũhoro na akona atongoria arĩa othe marathiĩte kuo, ta rĩu 2 weeks ago twarĩ kũrĩa Kahuro na Rigathi na Kalonzo arĩ kuo, Wamarũ arĩ o kuo, twĩrĩgĩte gũthiĩ kũrĩa ũguo Mathioya, Martha Karua ngatha ya rũrĩrĩ yarĩ o kũu. Koguo ngurubu ĩrĩa Uhuru arathire gũtũngana nayo rĩ, nĩ ngurubu ĩtũraga ĩthiĩte ĩ hamwe, na harĩa maronaga ti ta harĩkanĩirie, Uhuru aratũma hahiane ta na hena mwĩhoko. Na nĩ njũĩ ta rĩu Gĩthĩnji amakĩte mũno, tondũ hau nĩho atarendaga hakinye, no tũgũkĩmwĩra athiĩ na mbere na kũmeria brufeni, tondũ unit ya kĩrĩma tũtiramĩrekia. Twamwĩrire ndakagucie kĩrĩma, ndakakĩhutio. Niĩ ndarĩ Jubilee na ũhoro wa thirikari ĩno ĩkuo no twamakanagia na tũtingĩtuĩra Rigathĩ, tondũ nĩ arakĩ mũtongoria ũcio agĩũkĩte na kĩrĩkanĩro. Ta niĩ ndĩ deacon wa kanitha, tũkĩte ũhoro wa kĩrĩkanĩro, tũhunjĩirio atumia nĩ tũkenaga mũno, no hau atũhutĩirie rĩu nĩ tũrahota gwĩthomera Bible na tũgetuĩra matua na tũkahoya na tũkera nginya yuthi moe kura mũno, nĩgetha ũhoro ũyũ wa gũkorwo twĩ DCP na tũkiuga one term ũgĩe na mwĩhoko. Yes. Ta reke twambe, reke twambe. Ah, Oh, okay. Nĩ ũĩ Sekendi 5. Sekendi 5. Tũtirĩ wa Mũnyoro atĩ nĩ tondũ nĩ tũrenda kuoya itĩ tũhobanĩrie ũguo, aca. Twĩ wa Mũnyoro tondũ nĩkuo niĩ ndama ndũmĩtwo nĩ andũ a Kĩamba. Niĩ ndama njikarĩtio thĩ nĩ andũ a Kĩamba makanjĩra haha nĩho marĩ. Nĩ tũrĩ atindĩke, mbia nĩ cirarĩo bũrũri ũyũ, nĩ tũrarĩha magoti na tũtirona. Tũtirona ũrĩa Ta rĩu mareka. Kĩamba rĩ, gũtirĩ kĩndũ tuonete kwĩ thirikari ĩno. Mabara marĩa marakona, nĩ tũracokia ngatho, tondũ mabara macio rĩ, niĩ nĩ ndarĩ ho na ndarĩ mũira Koinange agĩcainithia mabara 92 kilometers thĩinĩ wa Kĩamba constituency, kuma o Ndende, kuma o Kĩhara nginya Mũcatha, nginya kũndũ gwĩtagwo Kawaida, kũndũ kũrĩa kũriganĩirie na nginya Koinange nĩ atigĩte program ĩyo, nĩ kũndũ gwĩtagwo Ndenderũ. Ndenderũ yateanĩirio. Na niĩ ndithiĩte wa Mũnyoro. Nĩ gwĩtũma this time round thikĩrĩirie ũrĩa andũ maraiga, ngerwo nĩ andũ a Ndenderũ, andũ a Mũcatho, andũ a Karũri na andũ a Cianda na Kĩhara, ndamathiĩ wa Mũnyoro tondũ nĩkuo ũhoro wa mo ũrĩ. Kwaria ma. Tũtirathiĩ nĩ ũndũ wa movement, tũrathiĩ nĩ ũndũ wa ma. Kũratuĩka Ĩĩ. kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe me mwena ũrĩa mũrĩ matirĩ na agenda. Reke twambe tũingĩrie tũgĩcokereria. Eh, aca, aca. Tũkavacie mĩtambo, tũrathiĩ na mbere gũteretanga na ngatha citũ, ngatha cia rũrĩrĩ. Ũrerorera Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs